Nĩ tarĩki 19 mweri ti ũngĩ wa ĩrĩ mwaka nĩ 2026 matukũ nĩ thego maya nĩ ngũrĩrĩri mathiĩte gũthiĩ no tũgagĩcokeria ngatho nyene nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ na mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo mũthenya tũtarĩ twawona nĩguo ũyũ agĩkorwo nĩ kwenda kuona kĩndũ kĩgeni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩndũ ũtarĩ wona umanja wĩrorere hingũria maitho wĩrorere wone mawĩko ma Mwathani mũthenya ũmwe rwa tũkinyanĩria mũthenya wa irathimo ciake ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania thĩinĩ wa tabarĩra ya rahũka rekera tha nginya rĩrĩ kĩgera tha inya na gĩtĩo gagĩkũria wĩtĩkĩre gũgĩtirithania na niĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tũthiĩ na mbere na gũkĩũrania ciũria ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩtĩrithia tũkĩgeria gũthathaũra makĩria nĩ tondũ ndĩrona maĩ ta makĩrire mũtu harĩa heragwo maji kazidi unga reke twambe twĩtane na igũrũ tũrenyere nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya ũngĩ na ngwĩrire ti tondũ no nginya tũngĩarahũkire rũcinĩ ona ndũkwĩiguaga ndwĩkwĩnyagunyagia ĩkwĩnyagunyia ũgũkomete oro ũguo pa ũguo pa nĩ Mwathani wa kũringaringa kwĩra we kĩhumo ndũkĩrĩra nĩ gũkĩire wambe rwacoka ndakĩarahũka nĩkĩo ndĩ haha rũcinĩ rwega nĩkĩo ndĩ haha na nĩgetha tũkĩaranĩrie oro nawe nĩkĩo wĩ hau nĩ tondũ baba nĩ akwarahũra na ndagũthimĩire rĩera kũrĩa andũ mena mĩberethi ya rĩera ekairĩtu kamũrata gakwa tũrutaga nako gũkũ wĩra getagwo Masi mũthenya kahetwo mĩbira ĩyo ya rĩera akiuma hau mbeca iria getagio Ngai woma ũguo ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa atĩ ndũretio rĩera ndũrarĩhio tũngĩandĩkagĩrwo ĩno tũnũĩ Kenya Power ũrĩa mekaga gatokeni tũthiaga tũkamita twekĩra 200 thutha thikũ cigana ũna gatirĩ kĩndũ nĩ gathirire ũgakora wĩ nduma-inĩ mũcuma wĩna kũ ta imagine ko tũikaigua ũguo nĩ Mwathani ti tokeni ũkamba gwekĩra nĩgetha ũhuhie wewe kwa neema ya Mungu sio kwa sababu ya vile ambavyo lazima tungeamka basi tuire baba ni wega tuge thai thathia Ngai thai nĩ twetana na igũrũ kũrĩ we Ngai therho na Jesũ mũkũri witũ na nĩgetha tũiguo na twĩtĩkone thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera kĩgongona na watũhe rũcinĩ rũngĩ twarĩ twawona nĩ twanyiha twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani nĩ twathengerera harĩ we mũrĩithi mwega twĩnyihĩtie tũgũthaitha nĩgetha ũngĩtũrekera nĩ tondũ wa mekana mahĩtia Mwathani amu tũngĩo tũtirehia baba twagũtui wa maheni nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani tũkĩmenyaga ona tekũmenya ithe witũ nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera tũteithia gũkwenda mũno na gũkũiguaga wa ithe witũ ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩgetha tuone ũhotani waku twanengera na mwĩrĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũmũrathime na ũmwĩke wega arũagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ watũhe Mwathani ũrotuĩka mwega kũrĩ ithuothe ithe witũ Ngai wĩra wa moko maitũ Mwathani twaunengera na kũrĩa nĩgetha wĩtĩkĩre kũrathima awa ithe witũ na arĩa matarĩ na gwa kũroka wĩtĩkĩre kũmarathima ithe witũ Jesũ wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra mĩrango nĩ tondũ we Mwathani nowe ũngĩhota nĩ twacokia ngatho nĩ kĩrathimo kĩa mbura nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na mbura thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ Mwathani nĩ twoiga nĩ wega tũgĩkwĩhokerwo na kũrĩa Mwathani ĩtarĩ ĩrakinya atĩ nĩ ũkũmaririkana na ũmarathime na nĩgetha ithe witũ kũgĩe na muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai twahoya kĩrathimo ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe twagũthaitha na ũtũme twagĩrwo nĩ mahinda na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũtena kũnene harĩ rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo twatũkĩra thathia Ngai thai yes nĩguo ũkiumagara ũmenye mũndũ mũrathime ũkiumagara ũmenye nĩ ũhoeirwo na twahoya twĩ hamwe na twetĩkia twĩ hamwe njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa Mbeya mũtaĩ Mary Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kũmũro kũrĩa kaunti ya Itaang'a kaunti ya Murang'a ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira tũkorwo tũgĩgĩteretanga tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ ngathĩti kuma ngathĩti tũingĩra thĩinĩ wa ũteti twarie maũndũ megiĩ ũtongoria twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũheani wa mboco ici mugaga itiheaga niĩ ndioĩ nĩ iheaga by the way kana no ũteti okay no njĩrĩ gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo tũgakorania nĩ kwenda no tigũgĩtua cira tũgakĩotema na mĩario tigũgĩtema na rũhiũ na ngwĩraga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana ndĩciumania thutha ta kĩũnjũri
Ndire na uru na mundu. Actually no gwikenera, kaba gwikenera. Ekanda inete murata gwe kaba gwikenera. Kaba gwikenera. Muturire uyu ri igwira ndwage bakira akirumba na radio biretere. Ati bururi ndira mundu ati we sawa. Acha bururi ndira mundu we sawa. Kire bururi utarenda ni mundu we serious. Muturire ndurenda serious na si ati angaki raha jipe mwenyewe bana, raha jipe mwenyewe. Ndugaikare hau ati tathira rucio tugikara nginya riria mwathani akenda matuko make makinyanira magutwita tukeinuke no tukanathie na thiri. Oyo agwikenera tinda hau mukiurania mihaka no kwiro gakua uthie nayo matuire burorania ndu na burugani ucio waku na bara cia kira bara cia iciongerereka cie mwena wa kirima moranagia mehaka ngoko yaku ni ukire gwakwa ni huriria ngaki ngui yaku iraire goko gwakwa gikuga ni ukumihingira maundu mangi matari na njira kai utangitigana maundu macio nikio gwiraga itikia ngai yotigane na thina itikia ngai yotigane na thina ati we endwa ake ni mahego na riria mari toro turanagia kiriu muranagia ki muranagia kima kai mutamura tangicokera uguo atiriri tungiha kuhurana na nganiari ni gukuingie tungiha kuhurana na nganiari ni kurugama engirugama tungiha gucongoirana na nganiari turanagia ki by the way inyuire muona inyuire murarwa ni muboaga by the way mwendete bara muna ni bo Hede bururi urathie ha witahirwo gwitahirwo ha no kurwa murarwira mihaka kihwa atianga ki bebe atianga kiura gitagwo kiura miti kigu kiura atianga miti yaku ni yarehegwo kiura gwakwa maundu matari na kuria mari maundu hede ria bururi urathie ugatahwo bururi waga no uguo muthenya barigisi ithi ha no kuhurana atianga ngani olimo what is that now? Ndikwenda kurakara tondu nie nyenda kugeithia mwirori rucini kwerote mwiroreri wikuragie thayo no arahuko thayo mwatukiria kikwanyu ni kurite by the way ni kurite kwi mwikurathimwo ni nyene na mbura ithiuma yao haria ni reke ngwire yurite igwe chamu nake chamu ni director witu munakuria matangi umuthi ndanoke munogu kuhene makinyaga wira maria no Shiroko Basiza, Hemataboine Rajera. Good morning, Doctor. I'm watching you very well. Thank you, Monomakira Shiroko Basiza. Gokoro Metaboine Roshini Ramode. Nagura Kauduka Udikoya Najera, Hodoneto, Nemenga Tog, Nyawara, Hokira Wakame, non ate ne todo ne Tokyo, Hida Nilio, Nangura Marakio, and American, do it on the Joka Yagado, Monomakira de Atuaga Semania, and Metaboine. Modogo to Beatrice Ganyaneda Kono, the Mayreta, Monomakira, Yago Carriao. Akaburatu Joseph Moturi Dhika Ufafa Estate kwa Washiko Gas Shop in watching Gedrika Yakia Madari Kandara na aruti ya wira kwa Alkins Enterprises Juja Shopper Teacher Jackins Mwangi wakwa Beni Rajera. Good morning Susan Kuria Theine Kuria Radio Dam na kemodo wetu ya tiashiogenani huyu midhamu wa dudu Rajera. Good morning Tijarura mutumia wakwa Noe Evelyn kana Mama Michelle na kemodo wetu business gani na kuona niguo Raja. Karibu maina asante sana mudosi ogegwe wetu ati Ruth Karani watching from Kamaiga Kamaiga tigaine na soso watu analiza no mnya niko muruga Kamaiga iwa igoro riwo ni Kamaiga tigaine ni sawa hatire na kimada. John Dirango Raja tima roka. Good morning, tuko pamoja sana, tuko flyover gateway ya Nyandarua County. Asante sana karishwa na batena Raja Koso fogitawa ini na hale gitawa ini nona hale haka na gitawa ini muthenya niho ayinde mitabo ini Raja ni mara hukoro wega na family yake ni mora reshime shabiki mothe. Asante sana na kamuru guto kezi ya gitawa mitabo ini. Asante na shukuru sana Degwa Nyandarua mitabo ini runake Rajira from pale Nyamatamu Products and Butchery Jamebre Tunda. Asante sana Beatrice gani nimekuona tena pale na ni mwingine sijatabiwa basi John Tez Suzy Boy Rajira Kino 87 well represented
hetukire hau kino methaa ma rucini rwa tene aiko thaa ici nĩ thinacara imagine ngiuga rucini rwa tene hetukire hau kino thaa cigana na rikorwo no ukiumagĩria gĩcai hau okay nĩ wega mũno makĩria ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ asante sana Dedan Mũkungi kũrĩa Mũkungi Kĩnangobu Nyandarua wĩ mĩtambo-inĩ George Kivaru Kasarani Mwiki ũranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria asante sana Charu mpenda safari wa Karimino Gatodia Rumuruti in Laikipia County watching na kemura ya muhujia kũrĩa Nairutia mĩtambo-inĩ gacokia ngatho mũno makĩria Joseph Mũturi kũrĩa Thika Ufafa niĩ no ndĩmũthome nginya gũtuke nĩ tondũ wa kũmwenda Dr. Gacero nimekuona pia nawe kwa mitamboni asante sana na karitu kagea kũrĩa witũ Gaturi kaugaga good morning Kĩhumo witũ gũgũkĩa Mwangi kĩa mũrĩ Gaturi twĩ hamwe njarahũrĩra mami witũ nyendete Jane Muthoni wa Macharia wa Wokavi na agĩrĩrwo nĩ mahinda iyo mam arokĩagĩrwo nĩ mahinda no mũgeithĩrie mũno makĩria mũno nimemsalimiko sana kabisa tondu rĩu maingĩ nĩ thumu manini nĩ sukari ndikwenda gũkũrehera thumu ngwenda gũkũrehera sukari Nairobi kwĩna mbu Nairobi nĩ thire andũ aitũ Nairobi nĩ capital city ya Kenya nĩ mũciĩ mũnene gwĩtagwo Nairobi nĩkuo tũrutagĩra wĩra nĩkuo ndĩoro na niĩ ũmũthĩ no nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũgagayanirwo andũ metoro thaa ici ĩragayanwo andũ me maitho makĩonaga ũguo rũraguo na mũthuri raigua kia wale wanataka sijui wa ODM naleta shida tunaambia Legatũra thariera na nĩgetha ngorwo ngĩcokereria na ngathĩti maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria megiĩ takeover ya Nairobi na maũndũ megiĩ andũ arĩa mathiĩte kũrĩa mwena wa Russia nĩ andũ ta 1,000 arĩa marathiĩ na mbere kũhũranĩra Russia na Ukraine ndĩ andũ ta 1,000 na kũrĩa andũ mataramenyeka kũrĩa matarĩ wanyua thire kũ nĩ ngũcoka twambe tũrathe rĩera ngatho cia mwanya
watho cia mwanya nĩ ndagĩcokereria oro rĩngĩ na mũthĩ ndĩraigua ndĩna ndiĩka nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa gĩkoretwo kuo na ndĩrakĩmi bra I mean nĩ tondũ wa bra rĩu ngaigua ndĩna mayũ nĩ tondũ wa ndamenya atĩ marĩ mbura matiũraga ndamenya atĩ kwĩna mbura nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagetha na ndamenya atĩ rĩu nĩ mũraroka mĩgũnda tene na nĩgetha mũhande na nĩgetha twegeterera kuona maciaro ngacokia ngatho mũno makĩria kũraura nginya mĩhuko itũ ĩgĩe kĩndũ narĩ tũkĩgĩa na kanyamũ rĩu rĩ ndoka haha na ndirĩ na mbara niĩ twĩna wa maĩ wa Maina thĩinĩ wa studio citũ no tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa tũkĩhũra kana tũgĩkia rwitho tũgĩkia ndurumeni ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa cirakiuga na marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na taũguo ndakwĩra maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie nĩ tondũ maũndũ ma Nairobi ndona mateterithĩtio gũteterithio na no tũgũkorwo tũgĩkĩmaria na Sabri ya karibu sana. Thank you. Na ndĩrehoka wĩ mũhoro ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkĩithie mwĩroreri witũ. Thank you mũno Maina wa Kĩhumo. Toguo akiuga ha marĩtwa njĩtagwo wa maĩ wa Maina kuma kũrĩa Kangema Mũrang'a. Wandi ya Mũgũrũ ndagĩũka nĩgetha tũkĩcire marĩa me ngathĩti-inĩ na marĩa marahanĩka bũrũri witũ wa Kenya. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke rĩngĩ. Njũke tũrung'e. Asante sana. Agithini hapa itagwo Munyire wa Waya na shabiki witũ mũno makĩria. Asante. Kabisa sana. Ndũrĩ nona ũrĩa ngũhana magathĩti-inĩ maitũ. Magathĩti Maina nĩ ndamona na ndeto nĩ nyingĩ mũno iria irahanĩka mũno makĩria ciĩkĩrĩirie ũhoro wa Nairobi. Na ũrĩa mũndũ gwĩtwo governor wa Nairobi arakorirwo akĩheana responsibility imwe cia county kwĩ thirikari nene. Na ĩno nĩ partnership ya mwanya mũno na nĩ partnership ĩbangĩtwo kũhũthĩra 8 billion. Tukĩrora kwĩna committee ĩthondeketwo nĩ president ya kũrũmĩrĩra the partnership ya the county government of Nairobi na the national government. Na njuge nĩ ũndũ ũrehete maũndũ maingĩ mũno na andũ magakorwo makĩruta mawoni ngũrani na the president akĩaria mũthenya wa Tuesday nĩ araugire aim nene nĩ gũcenjia ũthiũ wa Nairobi arĩo capital city. Tukĩrora kwĩna nĩ kũratanywo AFCON nĩ iroka na abomenyithĩrĩra hau ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩaria tondũ ndĩrona mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard nĩ tũkwaranĩria nayo nĩ tondũ twahota gũtahia twĩhunyĩrĩre ketho twage kũmĩtahia nĩgetha twambe tuone ciĩranĩro ici mũraheirwo nyota na tuma hau tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Na Chamo thangiũ mũno makĩria ndakwe Chamo nĩ kana kũrĩa Barisho Kĩrĩnyaga director akwa karaga okay ndĩgũtira kwa ikaraga tondũ nĩ manogaga mũno rũcinĩ. Okay rĩu rĩ ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe karari horo wĩgiĩ Ruto's script for 2027 na return of populist politics na tugakĩrwo horo wĩgiĩ nĩ gacĩra karĩa Ruto arageria gũkorwo akĩhũthĩra president na nĩgetha karango ka kũrĩa thingira wa iregi agakona mwaka wa 2027 kamurango karĩa karoneka gũkorwo gathii na mbere na gũkundera nĩ tondũ wa ũregani wa andũ no kũratuĩka nake ti nyenje nĩ tondũ hena maũndũ marĩa aroneka gũkorwo akĩraidi namo na nĩgetha oke akũiguithie we ũkamũnengereria kura ena SHA nĩ ĩrĩa ya kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ hena affordable housing na ĩrĩa aroiga rĩu nĩ makĩte nyũmba nyingĩ mũno na makahe a Kenya aingĩ kana mbeũ njĩthĩ mawĩra. Nĩ kũrĩ na Hustler Fund ndiramenya ũrĩa ĩthiĩte nĩ tũkorwo nĩ wa maĩ nĩ kũrĩ na one term ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrwo mũno makĩria na nĩ arageria kũhũthĩra kaũndũ kau ka one term kuonania arĩa maramwĩra ũhoro wa one term gũtirĩ na kongosity makĩrĩ nayo arĩ na nyota ta program ĩrĩa akoretwo akĩnengereria mbeũ njĩthĩ mabeca ma mbeca we mabeca maingĩ mũno makĩria
na ndeto ndona tabuketio muno makiria karatathi-inĩ kana bainya na tugakirwo uria Ruto akoria kioya akiyukia utongoria na uria okire etuite kana ethondekete ta man of the people akimerira ati ni agakorwo akimacenjeria muturire akorwo akima empower na muno makiria kiria aroraga mahinda macio kiari mu Kenya uria wa haria thi muno. Uguo niguo Maina no ngathĩti iragĩtarĩria nĩ wega mũno na tukambĩrĩria na kuona maũndũ marĩa William Ruto akoretwo agĩka egemeire gũcagũrwo rita rĩa kerĩ mwaka mũku wa 2027 na ngathĩti nĩ rauga nĩ ekĩrĩirie ũhoro wa SHA na ririkana SHA nĩ yaumire kuma NHIF tugĩũka SHA na nĩ kĩndũ akoretwo agĩkĩrĩra mũno onokorwo gĩkĩrĩ na challenges kana mwananchi wa kawaida ndarĩ arona kĩ effective kana gĩkĩmũteithia na ngiuge maya nĩ maũndũ mekuo tondũ nĩ ũragĩthiĩ kũrĩa ground wagĩkora mũndũ mbirũ ya thibitarĩ arĩ 1,100 SHA yarĩha 13,000 so ukona ona tani ona ndirateithio uguo so ndireciria SHA nĩ go play part ya kuiguithia andũ makamuthura ngirora maũndũ ma affordable housing kuririkana affordable housing yari among the big 5 agenda ciao mena Uhuru Kenyatta na nĩ kaũndũ wereire na no ritũ mũno na akoretwo tumuonete akĩlaunch manyũmba maya maragĩakwo no ũma wa ndeto nĩ atĩ tutirĩ turona Mũkenya no ũmwe yumĩrĩtie kuga njikaraga nyũmba ya thirikari ya affordable housing ĩrĩa njake so nyũmba icio itirĩ ciambia gũikarwo nginya rĩ so the aim ya nyũmba ici ciarĩ ku reduce tegu ngĩthi kũndũ ta gũkũ Lang'ata ũthiĩ kũrĩa Kĩbĩra ciarĩ ku reduce andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa slums-inĩ but the research irauga andũ acio bado matirĩ maracenjio bure kuma slums tu and actually ogirora mugaru na hindi ya Uhuru wa Kenyatta hindi affordable oguo yakio among the big 5 yeah ogirora hindi ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ati andũ yekagwo different no ria Ruto arakorirwo akimika tha ici nyũmba nĩ ciekagwo hindi ya Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ mũndũ etagio mbeca mĩgũnda ya thirikari ndĩetagĩrwo ũrĩa ĩretahĩrwo tha ici atĩ nĩgetha nyũmba icio ciakwo koguo nĩ athondeketwo in a way no tuge nĩ kwari na kĩhoto uguo rauga nĩguo tondũ hindi ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta nyũmba no ciakagwo ti hindi ciambia gwakwo no gũtiarĩ na kurengwo kwa mũcara 1.5 andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari makarengwo mbeca makĩrĩ andũ njuge mũndũ ũgwĩtwo Maina ũyũ no mũbango na Auditor General nĩ arega kuga ndoi mbeca icio ciũnganagio cigekĩrwo thĩinĩ wa gĩkabũ kĩrĩkũ ũguo nĩ kuga no mũbango wĩho wa kungumania kana gũgĩetha mbeca cia gwĩka campaign ya next year na ngiuge kanĩgĩthirwo nyingĩ na ngiuge mũndũ ũgwĩtwo Maina wa mbere Mũkenya o wothe ũngĩmũhe wĩra no hote kwĩyethera mbeca cia kũgũra gacamba handũ ne yakire no mũndũ ũcio wa mwakĩra nyũmba wacoka wa muima wĩra ũcoke ũmwĩre nyũmba ĩyo nĩ arĩrĩhaga o mweri ũcoke ũmenye nyũmba ĩyo nĩ ĩraingĩrwo na a deposit ya mbeca nyingĩ mũno and actually twamba tũiguithanie atĩ nyũmba ĩno amĩaka mũgũnda-inĩ wa mũingĩ amĩaka mũgũnda-inĩ wa mũingĩ wa mĩaka na mbeca cia mũingĩ acoka amĩenderia mũingĩ ũcoke ũmĩenderie mũingĩ you know nĩ atĩa kũu ti gũkĩbora nginya mũndũ that is etagwo ĩyo nĩ kwaga kũrũmĩrĩra gatiba it's unconstitutional ĩyo nĩ kũrombu na nĩ kũrombu nĩ kũiya kĩa hinya kũu nĩ kũiya kĩa hinya uizi wa kimabafu nĩguo ũcio wake kĩrĩa ũcio nĩguo ũcio nĩ kũiya kĩa hinya na nĩ ũndũ to expect the civil society nĩ gũkorwo kĩmũ-challenge mũno thĩinĩ wa magoti tukionekana kĩhoto kĩa aruti a wĩra nĩ gũkĩoneka tondũ ndigwĩciria ndĩreciria niĩ Maina we ũkĩrengwo mbeca cia gwaka nyũmba we ũrarengwo at the end of the day ũbatiĩ ũrigie na nyũmba ĩyo we ũrarengwo tondũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa gũikara nyũmba-inĩ ĩrĩkũ ĩyo ũguo nĩguo niĩ ndĩreciria no ũguo tiguo kũrakĩhanĩka no nĩ tũgũgĩciria maũndũ nĩ megũkĩagĩra kwĩna nyamũ ĩngĩ akoretwo akĩhũthĩra mũno ĩretwo Nyota Fund
Nyota nayo nĩ nyamũ ũrakĩhũthĩra gũkiuha mbeũ njĩthĩ, ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũgakĩmũthura 2027 na nyamũ ĩno ĩrakĩheo 70 youths per ward, ĩrĩa nĩ namba nini mũno compared to the number of youths in a ward. No ngĩrora ward andũ arĩa makoragwo kuo rĩ, coke woe andũ 70 tu rĩ, impact no ĩkorwo ĩtarĩ nene atĩ agũcokia, nĩkĩo Ruto ngwĩciria na gathĩna haha. Hena gathĩna kanene mũno tondũ andũ 70 andũ matingĩfeel. Ũmenye ta rĩu ũngiuga tũrĩngĩ woe youth 500 thĩinĩ wa ward, ũcoke woe 70 tu ũmahe, watigia andũ 430 matahetwo, na ũmenye andũ acio 430 nĩ mara feel me neglected. Ũguo nĩ hinya mũno andũ acio magagũthura. And also this number nĩ ethe mũno makĩria na tũkiuga ward ndĩgĩkorwo na cia andũ ta 500 tondũ tarĩ ward ya gwitũ nĩ Gaturi. Yes. Ina population nene mũno makĩria. Ina population. Ina makiri ma mbeũ njĩthĩ. Yes. Ucoke woe just 70 people. Yeah. Na mbeũ gwĩciria nĩ arabataraga script kangĩ karitaritũ gũkĩra karĩa arahũthĩra thaa ici. Ta rĩu ngĩrora ward ya kũrĩa nyumĩte Mũgũrũ, the numbers cia 2022 ina around 24,000 registered voters. Ukirora out of the 24,000, na mahinda marĩa mothe mbeũ njĩthĩ makoma rĩngĩ, out of the 24, close to 60% nĩ mbeũ njĩthĩ. Ucoke he mbeũ njĩthĩ 70 ona gatagĩ kĩbirwo ine, ona tũtingĩfeel, ona ũrakĩũrĩria atĩ no ũraheirwo ndaiwanga na kona nĩ kũraheirwo mwanake, ona tikinyu itũra andũ itu, ona tikinyu andũ itũra, ona tikinyu the numbers in a population, in a polling station. So njuge nĩ ekwendwo ecirie, ngwĩciria thĩna ũyũ wothe ũroka nĩ gũkorwo Mũkenya wa thaa ici tũrĩ nĩ ohĩgĩte mũno na nĩ aramenya akĩhenio, nĩkĩo ũrona maũndũ mothe William Ruto aroka namo, kana nĩ arapanikio nake arameka ina panic ya maybe rĩu no kwĩrwo nĩ kũgeria tondũ rĩu Hustler Fund yathire atĩa. Hustler Fund ũmenye nĩyo nyambe njoke harĩa thutha ha kiugo Hustler. Umenye William Ruto kĩrĩa kĩa tũmire akoe popular mũno nĩ kiugo Hustler. Umenye ũrĩa agĩtaragĩria andũ kuma mwendia wa ngũkũ kwambata ũguo, no korwo nĩ tũrakĩona nĩ arakinyĩte handũ akenda kwendia airport, no wega, no tukiuge Hustler nĩyo yatũmire aingĩre thirikari, na aingĩra thirikari-inĩ nĩ endire gũkĩonia ithuĩ andũ a harĩa thĩ arĩ hamwe na ithuĩ na gũtũrĩra kĩndũ tagwo Hustler Fund, na Hustler Fund ndĩakorirwo effective as it was planned. Na nyamũ ĩno nĩ ũkũririkana the limit yarĩ ciringi 500, na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩrĩga haha nĩ ndaugire 500 ndiona biacara a permanent business ũngĩambia na ciringi 500, tondũ wa mbere mũndũ ũgĩtwo Maina ndũngĩnengera mwananchi wa kawaida ciringi 500 ambie wĩra, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio kĩndũ gĩa kũrĩa na nyũmba ndarĩ hĩte, no ũrenda ambie wĩra na ciringi 500, gũtingĩhotekeka. Ũguo no nginya thirikari ya William Ruto yethe njĩra ingĩ cia gũ-create mawĩra kana job opportunities kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha ĩmau. Gũkĩrĩ na slogan ĩngĩ ya 1 term na 2 term, na slogan ĩyo bado no ya populist. Ũkĩrora gũkĩrĩ mwena ũrĩa wa 1 term ũrĩa ũkĩrĩ na United Opposition, ukira mwena wa 2 term ũrĩa ũgĩtongoretio nĩ William Ruto. Maya maũndũ slogan ici ciothe no cia gũbanga data kana gũkĩendia rĩtwa mwaka wa 2027. Nĩ kũgeria gũcenjia muonere wa maũndũ, nĩ kũgeria gũcenjia meciria ma andũ nĩgetha matukanĩrwo gatagatĩ-inĩ, no nĩ atĩ ũguo nĩguo ngĩrora history ya ithurano na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthurana kuma 2007. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ahũthagĩra strategy ya populist mũno. Ũkĩririkana 2007 nĩ arũagĩra kĩndũ gĩtagwo nĩ okĩte na kĩndũ gĩa gwĩkĩra meciria ma andũ atĩ nĩ twabatara gũcokia mĩgũnda ĩrĩa ĩtunyanĩtwo na ĩrĩa yatunyirwo arũrĩri a mau. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo ekĩrĩte andũ kĩũndũ kĩu, na tũgĩũka 2013 gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, matiokire na strategy ya populist, no mokire na strategy ya
a uniting strategy iria manyitanire gatagati ga the Kalenjins and Kikuyus neo yatumire mone power. But William Ruto was very sharp in 2022 okire na a populist strategy iria ewakaga wega muno thini wa Africa na niwe eno ya hustler okire akirwa level yake to a common mwananchi na aragia lugha ya common mwananchi nikio rona mwananchi wa kawaida very frustrated tondu ciraniro iria William Ruto eranire itire irahinga ene muhenio na kerirwo ni akere matuko tuthi haha wa Flora no wa Flora gathathikana namba 5 ni tondu kuratuika twatigana cio gathathikana namba 4 tu acira wetwire iguru rigie maundu maria werirwo na maundu maria marathi na mbere na kwiranirwo ni atongoria na ateti ni tondu wa mwaka wa 2027 next year mweri wa 8 ni tondu turacoka ndeve-ini haha wa Flora Flora ri tu wa Flora yes ne Flora why Gachagua has kept off Momeje tikuria mbere kuria mbere Flora mini polls yes ni thurano nini cia gwetha MCA tondu wihika ni meriga gukorwo aria mari kuu ni magitigite wira Kalisi ni atigire wira nigetha akirugame kuria thini wa Mbeere North no ni kwagire na defeat kana ni makwirwo magigitorio ni mwena wa thirikari wa Muthende riu kuratuika the absence of an aspirant na the previous defeat ya candidate uria wa negeranitwo Mbeere North mwena wa opposition kana inter opposition ya ukorwo ni kimwe gya itumi iria atuma Rigathi wa Gachagua is not actively involved in campaigning for a candidate vying for member of county assembly kuria Momeje Flora ward Mbeere North constituency uguo nima mundu gitwo Rigathi wa Gachagua mugathe kana the second deputy president na mutongoria wa kiama kia DCP ndanakorwo agi field candidate kuria Momeje na Flora ward thutha wa MCA all the area kuma Momeje na Flora kurisai nigetha makirugama gite kia bunge na ni ndeto ironania taringi Rigathi wa Gachagua ndarenda kindu gitagwo giconoko tondu ni ndireciria government machinery yothe ikunira ndite ku gutigirira ni macinda kuhuthira njira yothe mangihuthira wamenya wigutangathwo mucindi gutuikaga githurano ni gutangathwo no acinda na thirikari ni ukimenya gwituika utire thirikari ya mogoma thirikari ni kuringana uria twonire githurano kia MP wa kuria Mbeere ni mahuthirire hinya muingi muno kundu twonire nginya ifaru citumitwo mwena wa Mbeere na iyo yari njira ya ku intimidate voters na riu gwiciria Rigathi wa Gachagua arora maundu mau mothe arona ni wega eige kando na ciaca cia Mbeere we ameje na ciaca cia 2027 gwiciria tutira expect akaga go field candidates mwaka muku thini wa MCA na thini wa MP thini wa Mbeere no tha ici ndarenda embarrassment tondu menye githurano gia 2027 ni hinya muno kurig kura cia MCA na kura cia MP tondu nakimenya gikoragwo kina a lot of contenders na gikoragwo kina a lot of every contender ni akona agent thini wa polling station so rigging an MCA election in a general election is quite difficult na address iria we ara focus na the general election nikio ehereire na mauga ni kwibanga rebanga ati Gachagua is busy concentrating on national politics now he has made it clear that he will not take part in that by elections so that the parties that have candidates can campaign for their candidates bado no ahete mweke umenye mugathe Rigathi wa Gachagua tha ici ni ahotire ku position ta a national figure ni mundu nginya thirikari ta iramusema kumusema ni akinyete handu ha is a national figure na juge we ara focus na kuinukia mundu gwitwo William Ruto because he is a problem of the nation na juge Rigathi wa Gachagua bado no ahete ciama iria ingi cia United Opposition ta kiama kia Muturikia DP kanya au field candidate mwena wa Mbeere no we agakiiga kando na kiama giake kia DCP no we mwenyewe ni ugite 2027
ni agakorwo agi-field candidate in each and every post. Leo hau kienda na hore mundu ugwitwo PNU ri ndiakiona Peter Munya ni agĩũkire kiama gĩa PNU ndona PNU na Jubilee haha ni magĩa na urutania wa wĩra. Kiama gĩa PNU toguo ngathĩti ĩrakiuga nĩ ndĩronire mũthenya wa ira nĩ kĩrĩkirie gũkĩnyitana na kiama gĩtagwo Jubilee Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta mena Dr. Fred Matiang'i, na nĩ marakorirwo makĩanĩrĩra atĩ matigagĩkorwo magĩ-field candidate thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa president, na marakiuga maga-support candidate ya mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Nĩ ndeto ĩrakorirwo ĩkĩhe Matiang'i ũritũ na gũkĩmũhe ũritũ na maco ya gĩciaca. Ũkĩona Peter Munya ti mũndũ mũhũthũ gwoka nĩ ciaca cia Meru, nĩ mũndũ ũkoragwo wĩna igweta thĩinĩ wa ciaca cia Meru, na ngiuge no tũgweterera gũkĩona na nĩ tũretĩkia United Opposition nĩ magatũhe candidate ũmwe, tondũ njĩra ya gũcinda William Ruto nĩ andũ aya othe maiguane na matũhe candidate ũmwe matekwĩhũra gĩthũri ũrĩa ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i akĩhũra gĩthũri mũthenya wa ira na kuga ndagetĩkĩra anything less than the flag bearer wa United Opposition. Ũguo nĩ kwĩhũra gĩthũri na no njĩre mahũthĩre njĩra ciothe iria no ndaiguire Gachagua akiuga no nginya wambe wĩ position, no nginya wonanie you are the best suited for that position. Nigetha hindi ya mugaikara metha-inĩ ri ni ugakorwo wonekanite wi mundu wina muthingi waku wina mundu wina ni wikinyeire. Koguo we agree no mekinyira mundu no ekinyira na Gachagua no ekinyire ona any other person no ekinyire no gutire ona Kalonzo no ekinyire nigetha makagia na gitumi gya guikara metha-inĩ merane tondu uragire no nginya weri nawe no nginya weri ithu moke riu metha-inĩ tondu ungithi hara ta wi mundu utari na hinya ri no menya hena andu itendete andu aria mugaga o uria mukoiga ungikorwo wi hana andu aria mugaga o uria mukoiga iririagwo wiroreire uguo nĩ harĩ bata wa o mundu ekinyire no o mundu agikinyagira no njende maririkane me United Opposition na me United with one purpose kuingata thirikari ya mundu ũgwĩtwo William Ruto. Iyo niyo purpose, tondu mangiura kana mangiriganĩrwo ni purpose the first agenda umenye mwena wa United Opposition ndio uratuhe agenda ona ĩmwe ya uria mageka maingira no ithuĩ nĩ turamenya the first agenda ni kuingata William Ruto tondu maandetwo nĩ ati gutiri undu ekite thĩinĩ wa Kenya. No ngiuge tukihuraga gĩthũri nĩ turabatara tukorwo na uthuthuria munene muno wa ku identify mundu uria ungihurana na William Ruto. Ti uria waragia muno, ti uria either okire munene kimwiri kana uria okire munini kimwiri, no ni mundu uria ungihota kuingata William Ruto na uria wina ndati na strategy ingihota kukabiliana na William Ruto wega, tondu William Ruto ti kau thĩinĩ wa siasa. Ona nigetha wĩtĩkie ti kau nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti yaku ya The Standard karatathi ka namba 1 nigetha tukorwo tukirorera ndeto ingĩ irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na kũmenererio na njĩra nene. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrakĩranĩrio gatagatĩ ga thirikari na thirikari ya kaunti nigetha magĩe na ũrutania wa wĩra wa no ũgwĩka atĩa. Ngathĩti ĩroria who is fooling whom, no ũrageria kũritia ũrĩa ũngĩ, na tũgakĩrwo iguru rĩgiĩ karamu karĩa karekanĩrĩirwo na gatani arĩte kege mainie na cooperation kana agreement ya President William Ruto megũkorwo makĩrĩ nayo na governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ kũgĩte na mateta kumana na agreement ĩno. Tũrerwo atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ bilioni 80 ireranĩirwo nĩ backdoor ya take over ya muciĩ wa Nairobi na senators na MPs o ũndũ ũmwe na ateteri hoto cia ũmũndũ maroiga this is an opaque deal na nirakorirwo gĩtiganĩria kana sideline andũ megwĩtwo senators o ũndũ ũmwe na MCAs na gũtirarĩ na kĩndũ kĩretwo public participation ya gwĩtĩkĩria ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na kũrĩ andũ maroiga atĩ gaka no ta gacĩra ga kwarahũra NMS tere yarĩ kuo hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, na tũgakĩrwo atĩ with billions in play as the 2027 edges closer kũratuĩka atĩ gaka kagakorwo karĩ gacĩra ga gũkĩmatha hari maundu maria mekiranĩirwo ngirimiti-inĩ ya atĩ national government niyo ĩgũkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki wa
Nairobi County Department neoete uhoro wigie kana neoete uhoro wigie transport, uhoro wigie ukui and traffic management, uhoro wigie health services kana uhoro wigie ugima wa mwiri, ndeto wigie ugania wa igoti, revenue collection and enforcement, urban planning, housing and public land na environment and solid waste management. Yes, togo akiuga muthenya wa Tuesday ni tuonire mundu gwitwo Johnson Sakaja mena atongoria a county assembly ya Nairobi me kuria State House magicainanira deal ya 8 billion. Ni ukuririkana ihinda ria mugathe Uhuru Kenyatta no tuonire Sonko ari oku agicaina deal nake na ngiuge ni ndeto irehete thina muingi muno na nie bado ni ndeto ndiramirora na kingi muno na ngiuge wa mbere ni twerwo na ni tuona ati thirikari national government ni yoete key departments thiini wa the county government iria cia hinya muno Nairobi na haria hanoru eni na iyo ni ndeto tukurora wega muno mundu gwitwo Maina na njuge ati tukirora taringi writing street writing iyo ni function ya county government according to schedule 4 of the constitution. Iyo ni the function of a devolved government, ni county government ya Nairobi. Na hediria national government iroya that role ya street writing ikauga ni kuruta wira ucio ni rona ni ata county government ya Nairobi iremetwo ni gwikira matawa around Nairobi city. Function iyo ingi yoetwo ni function ya transport kana ukui na function wa ungania wa magoti. Kasa ungania wa igoti riu county yagitigirwo ki county yatigirwo ki na ni kaundu tutamenyora gwikara tondu hindi ria thirikari nene iroya igoti handu-ini ha thirikari ya Nairobi ri tutiramenya kana mariunganagia magacoka makamba gwitwara thebo-ini yao na umenye Nairobi ni rogotaga over 40 billion na iria ciagwo ni cio nyingi no ndireciria no kiundu ata kiu gia gukimatha kugeria gukimatha kindu gia 20 na kai magagiturehera na ngari mbeca ici kaiboka mundu ndagayuka agatigirwo kimanjika gwake murathi tiga huthu no menye William Ruto ni ambitie ndati no umenye ni etaga andu kuria ruingire wa iregi amitwire headquarter ya siasa komi na kibao mundu gakumi wetete andu 10,000 kuma Murang'a ukamane mundu 10,000 ndungi na uria ukurehe wari mwari na njukiriria nyingi ni function ino ya urban planning, housing and public land. Yes, ni ndeto ikurehe wari mwari na kiundu kinene muno tondu hindi wa gweta of urban planning ni kuga iyo ni function imwe ya the devolved government kana the city council na ndiramenya wega the committee tondu committee ino ni kwagitwikire irichiagwo ni mundu witwo Mudavadi prime secretary uguo ni ta kuga Mudavadi ni ya role ya governor riu Sakaja ni deputy na ni ndeto ina kihingisa kiingi muno no tondu ndirakwira ni ati turacoko haria ha mbeca tondu tukirora ruhonge rwa writing ha 8 billion ici rahiwo 3.7 billion ya gwikira matawa na guthondeka maria mekuo yambe ngumakie uguria weke turona ni ati he matawa 70,000 70,000 ya matawa maria me Nairobi only 21,000 are functional. Na neta Sakaja kago nawe ona agitunyagwo ma function ici ni fatie gutunyo no ndirafatie gutunyo arafatie kuinuka nigetha mundu uria ukuhota kuruta wira oere wira ucio taru ndeto ino ya migunda nayo ino ya housing this is about housing and public land yes hena Mary Ruto araririe hindi ria marathire gucena guku muthenya wa ira I remember ndirekire rugano ru rwake muthenya hwai wa ira na aroigire atiri arenda muci wa huguru-ini cia rwa Nairobi gukuru ni kundu andu mangiikara ti kundu gwa giko ni megwaka nyumba ndirarigwo atiriri na ndine na thina na mundu kahe Ruto akumomorera andu nyumba acoke ningi auge ni egwaka nyumba
nyumba icio menye nĩ andũ mahamũrithirio nĩ raririkana nyũmba cia ngoroba iria iraitirwo thĩ atĩ ciakĩtwo njũĩ-inĩ rĩu rĩ aracoka aroiga atĩ arenda rũĩ rwa Nairobi gũikarwo nĩ andũ na nĩ maheo faction nĩ ĩmwe ya faction iria aroire tondũ mĩgũnda ya Nairobi rĩ ĩkoretwo ĩrĩ under custody ya Nairobi County Governor Sakaja nĩwe ũrarĩ custodian rĩu thaa ici Ruto nĩwe custodian nĩ tondũ nĩ take over that function toguo watarĩria na nĩ wekire wega mũno nĩ gũgĩka rũgano rũu na nĩndĩraruonire na njuge toguo wauga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ ũkũririkana Mũgathe Gachagua nĩ amũrĩmbũraga ta Arap Mashamba nĩ mũndũ witagĩra mata mĩgũnda ya mũingĩ mũno sorry to say tondũ wa mbere ũkĩrora ira ndĩraiguire auga toguo akiuga atĩ nĩ maretha mũgũnda wa gwaka manyũmba ndere-inĩ cia rũĩ ndĩreyũria o rĩu amomora nyũmba iria ciragĩakĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ rĩ ningĩ egũcoka ake nyũmba o rũta-inĩ rũrũ rwa rũĩ ningĩ toguo wakiuga Nairobi River kwĩ hĩndĩ arĩga kwanĩrĩra ng'ang'a-inĩ ngari igũrũ akiuga ena itanya rĩa kũhũthĩra 45 billion gũthambia rũĩ rwa Nairobi thaa ici ndĩrona he 8 billion ici rũĩ rwa Nairobi nĩ rũhe another 9 billion ũguo nĩ kuga kwĩna a lot of audit issues thĩinĩ wa mbeca iria cirokĩtwo Nairobi ningĩ rĩ 8 billion ici rĩ katangĩrakeneire county government ya Nairobi tondũ county government ya Nairobi nĩ njĩrĩga kũigua kiuga national government ĩna thirĩ wayo wa over 100 billion actually no nginya ateti ta mũndũ gwĩtwo Sifuna maroria Muriga tondu we William Ruto thirikari yaku ina thirĩ wa account wa makire ma billion 100 you know uragire kunengera mbeca icio urihe thirĩ wa account niki nikiuria kiega muno kiu na njuge nindironire miario ya mũndũ gwĩtwo Sifuna na ni aroria ciuria njega tondu kimenye wira wa senator ni guki oversight the county government na ni ciuria njega na ni aroria kiuria very crucial akoria angikorwo yo kina thirĩ witũ wa billion 100 nĩ ũrakiuga gũtua Nairobi City ya modern city ĩrĩa ĩgũbatara 8 billion ĩrĩ kotagĩtune 8 icio gĩkara na kĩbaũ ũtagĩtune 8 icio ũgĩtũtigĩre wĩra witũ kana nĩ gũkĩrora wakiona mũndũ gwĩtwo Governor Sakaja ndakĩna capacity ya gũtua Nairobi modern city na ngwĩciria no guo ũhoro wa capacity ĩrĩ ona thĩna tondũ tani tũthiĩ thĩinĩ wa gatheti ya Daily Nation Chamo nikada ni akore faragwe kore barisho no okay reure Daily Nation no yatirire fresh plots to impeach Sakaja kuri na kanya riu MCs ni maroni ya Chamo ndo uyu ri kabakie hereire na kuragituka Nairobi MCs ni have revived the ability to impeach Governor Johnson Sakaja. Maroiga atiriri, he is dealing with the State House for help to run the county's admission of inability to govern. Yes, I expected that. Tondu hĩndĩ ĩrĩa ndona governor etikira kuneana functions cia county kwĩ national government nĩ kuga nĩ aremwo nĩ mawĩra macio kana mawĩra macio nĩ mamũritũhĩire ũguo no amaneanire kwĩ mũndũ ũngĩ amarute na ũrĩa ũrahe motion ĩyo no njĩre kuga nĩ MCA wĩna the people's interest the people of Nairobi interest in the heart tondu nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na impeachment bado ya Sakaja na ĩrĩa ya hithanirio na ihenya mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na mũndũ gwĩtwo President William Ruto ũguo nĩ kuga andũ aya erĩ nĩ andũ marĩ na interest mũno thĩinĩ wa Nairobi County ũkĩrora mbeca iria cionganagio thĩinĩ wa Nairobi County ndakwĩra nĩ over 40 billion ona ndatũiri ta financial year irakiuga Sakaja ndakahara rĩngĩ tiraithia hare ndakahara rĩngĩ tiraithia hare tondu otorio kĩoĩ Nairobi kwĩ mbeca tondu angĩtũra igũrũ na ndege aruti a wĩra ndĩmonaga na arĩa endia mĩarĩro na the hustlers na andũ akũrĩa Gĩkomba andũ acio thoko ciothe ũĩ nĩ marĩhaga kĩndũ gĩtagwo igoti na nginya parking fee nĩ ũkũririkana nĩ kuongererwo kuma ciringi 300 nginya 500 nĩ kaũndũ tuonete kena
ciũria nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrona thirikari Nairobi, tũraigua thirikari nene ĩna thirĩ wayo wa bilioni igana, ningĩ tũkona Sakaja nĩongerera kĩndũ gĩtagwo tax kana igoti rĩa ngari rĩa parking fee, tũkeyũria na tũtirona mbeca icio ũrĩa iraruta, tũkeyũria ka mbeca ici gĩthiaga kũ. Na nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩwe wahiũkire gwĩta ma MCA a Nairobi na akĩmera ma drop the bill. Rĩu niĩ no ndĩhoe mũno motion ĩyo rita rĩrĩ irekwo ĩthiĩ na mbere, tondũ Sakaja bibi nĩ onanĩtie ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria kana no hoti wa gũtongoria the city. Rĩu rĩ vitamin A gũtirĩ, vitamin A shortage puts children at risk of deadly infections. Turerwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, no nĩ ngathĩti ya Daily Nation kĩratathi kana namba ĩmwe, turerwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ gũtikoretwo kwĩna vitamin A supplement for children, na ndeto ĩno ĩgatiga aciari marĩ na kĩnyamarĩko kĩnene mũno makĩria nĩ tondũ ciana nĩ ikoragwo ing'etheirwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno makĩria kwaga nĩ tondũ wa kwaga njanjo ĩno. Ndeto ĩno ndona nĩ tambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ka namba 8 na nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ vitamin ĩno na bata wayo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, manathi vitamin makĩria mũndũ atĩrĩrĩ atĩ for today rĩ tũgũkũhe tu a flu vaccine for the supplement, maybe next month rĩ nĩ ũkamĩkora, next month yo gũtirĩ, na kũratuĩka ndawa kĩrĩa no supplement ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo ya bata mũno makĩria harĩ ciana nini na ĩhũthagĩrwo nĩ ciana cia gatagatĩ ka 6 to 59 months. Yes. No gũtirĩ. Nĩkĩeha na nĩndeto ĩkĩeha mũno tukiona atĩ rũhonge rwa health sector kana ministry ya health nĩ ĩmwe ya ministry iria very crucial thĩinĩ wa thirikari na ĩrĩa ya imwe ya iria ĩheagwo mbeca nyingĩ mũno na ĩrokotagĩrwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa budget. Na tukiona gũtuĩkĩte atĩ gũtirĩ na vitamin A, ũmenye ĩyo ĩra risk ciana kũgĩa mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ ũngĩaga gũthecwo njanjo ĩyo ya vitamin A ĩkũigaga ta risk ya kũgĩa mĩrimũ. Na njuge thirikari nĩ ĩrabatara gũtake life ya Mũkenya very serious tondũ no ũthake na indo cingĩ ciothe no maica ma mwana mũnini, especially mwana rũciũ ndũngĩthaka namo tondũ nĩ rũciũ rwa bũrũri, imagine ndũngĩthaka naruo. Ũguo njuge na njĩre William Ruto agĩkĩrĩra Nairobi ĩtuĩke ici bilioni 8 arahe Nairobi rĩ, can't just give a billion ĩgũikarwo nĩma tondũ nĩ ũgĩthera na gĩtherio rĩ ĩgũikarwo nĩma angĩkorwo ciana itikĩrĩ tabonyitĩrĩrio ũguo tũcoke na ici cia vitamin A na mĩrimũ ta ĩrĩa ĩng'ethagĩra ciana hĩndĩ ĩrĩa ciaga vitamin A na kĩrĩa nĩ kĩa bata mũno tũkorwo twĩna supplement ĩno. Koguo twambe tũingĩre hanini tucoke ndagĩka cigana ũna na nĩgetha mbere ya tũnyitanĩire na CPA Joy Fry kuma kũrĩa mwena wa Naikuru atwĩre nake kũrĩa Naikuru arenda gĩtĩ kĩa ũgavana no tũgũcira nginya cia ũhoro wĩgiĩ wĩra wa gavana tũkĩmũrĩka mũno kũiyũkio kwa motungata matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Gavana Sakaja ainũke kana athiĩ na mbere na gũtuĩka deputy wa Musalia. Tũkwamba gũikĩria no nĩ ngũka ndũkabacĩra. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital.
Follow the Buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu rubwagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa